Icunguruma cia rori yaiyĩtwo mĩeri 3 mĩthiru petrol station-inĩ ĩmwe Rironi Limuru cionekanĩte ngaraji-inĩ ĩmwe itũra-inĩ rĩa Gĩtarũ Kabete, na mwene ngaraji hamwe na mũruti wake wa wĩra magaikio ngono. Katika area ya Kabete kwa garage nyingine ya Kawash ya jamaa nyingine hapo wakapatikana wakiwa na vandalize hiyo gari. Kuringana na munini wa komanda wa borithi Limuru Paul Yetor, aya eri marahũngwo mahũri nĩ borithi nĩguo gũteithĩrĩria gũikia ngono ekwĩrwo angĩ arĩa marekwĩrwo makoretwo makĩagagia mũingĩ na ũici wa ngari. Lakini officers yetu wakamanage kukamata 2 suspects. Kati hawa one of them ni mwenye Kawash. So wako ndani na we have recovered the exhibit na tunafuatilia kupata hiyo cartels wengine pia ndio wote wafungwa. Steven Mwangi ni mwonjoria na muikari wa Limuru uria uratarĩria uria ngari ikoretwo ikĩiywo, imwe gũthorwo indo ciacio gũkũ ene magĩtigwo magĩtara hathara. Kuringana na mwene rori iria yaiyĩirwo haria yararagio petrol station-inĩ Rironi, arahoya uthuthuria mbara nginyo gwĩkwo nĩguo borithi mateithĩrĩrie kũhukia ũici wa ngari icigo-inĩ cia Limuru, Kikuyu, Kabete na Kiambu. Irari Isuzu FSR na nĩ ngari irarĩ na condition njega mũno na value irarĩ mũigana wa ciringi milioni 3. Nonyere kurira thirikari at least igĩtigĩrĩra atĩ nĩ matũhe ũgitĩri wa kũigana na nĩgetha andũ aya maruta mĩtugo ta ĩno no njuge nĩ mĩtugo ya kĩnyamũ, wambere Ngai amahonokie na at the same time nayo thirikari make sure atĩ nĩ yahota kwĩtana nao nĩgetha tũhote kũrũgamia ũici wa ngari. Aya eri arĩa nĩ mwene ngaraji na mũruti wake wa wĩra merĩgĩrĩirwo gũkinyio igoti-inĩ gũkũ magĩthiĩ na mbere kũhũngwo mahũri nĩ borithi Kabete. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kabete kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.